Ĩyo nĩ njega. Mama Boga niwe ũrahinyĩrĩrio. Niwe ũrahinyĩrĩrio. Twairwo ũhoro wa Mama Boga. Rĩa mekwenda mabangĩrwo mboko wega manũrwo. No mũthĩ tika mathomire tene ũngĩaribota mangĩ. Aikĩrĩire na ihenya Tũkũra. Hau nĩho arorerio. Nyanya nĩ thate gacu. Thate. Gĩthimo. Nĩaigua guoya. Timetere mekũngĩra. Nĩ mekũmũgĩra. Akahutie wengĩ. Asa jihuka asa meha. Ngakara mehare. Wari kino wari kiano yori. Sawa. Wari magajo mo, marusi ni dadi rusi. Ni oro da ni social media. No isi orake mani ori ile mwa jera. Ni ori ko. Kim. Algo. Wanatuita maraya, wanasema sisi ni watu wa kutukanana na wanasema sisi ni watu wa vita. Tau harai na meroni cirarĩ ndinangie ndacicokia metha-inĩ na marigo nĩguo marokire makĩari gũciĩkĩra ngari-inĩ nĩguo maranyitire maranja tũkwĩrire ũhinge ndũnaigua kũhinga ndamenya mũrakĩnjĩra hinge na kũrĩa guothe andũ othe nĩ mahingũrĩte hau nĩho marambĩirie kũngucia mwanake ũrĩa tũraruta nake wĩra arahinga mũrango wa ngari ya kanjũ hau nĩho ndĩrakinyangĩirwo kũgũrũ na ndagĩka 10 nĩguo ndĩrambĩrĩirie kũigua kũgũrũ ruo ndĩrathiĩ thibitarĩ ndagĩtarĩ anjĩra kũgũrũ kũu gũkwenda mbica nĩ kunĩku nĩguo ndĩreteire ndagĩtarĩ ndĩrahũrwo mbica aratũmĩrwo mbica aranjĩra nĩ egũka kĩndũ 6 ararĩ KU nĩguo arokire themu aranjoha ũcio nĩ kũrũa arenda tũkoragwo na revenge nake tondũ ena maũndũ tũraragi no ngĩ ndĩramwĩra sasa we unaongea singoje tu ndureke twarie no tũrari nake ũrarũgikanua nĩkĩ na tuĩ tũrari nawe anjĩra ndĩna kichwa mũno nĩguo arangucanĩria akĩngucia akĩnjikia ngari-inĩ nĩguo aranginyangire na kĩratũ kanjũ mena mĩtugo mĩũru mũno kwa kũharacia andũ bila sababu andũ atarĩ gĩtũmi kombete marauga atĩ nĩ tũrendianga mũno gũkĩra andũ a thoko kaũndũ ta kau ũguo
turihaga kanji tukorwo twina marua ngari ni turihagira parking kila kindu ingiuga okorwo ni marenda twehe tutige kwenderi kugu turenderia matuoni kuria turiendagi kana matwe wira uria turiruta ta tutie na wira ungi tungiruta undu ucio ni revenge nayo nani ta ni tukuruhanite nake maita meri kuona kinji koguo ni aramenya ta ni turuganirire nake maita meri mena munene wake tukiari na munene wake agoka akarugikanwa ngamuria kiuri urarugikanwa niki na ithe titirari no uraria ki ithe ndugukite twari nayo tware mano riu mwoka no niguo urarugikanwa ona ira no guo ndiramuri niguo anginyange gavana ni arore kanjo ici ciake muno tando cina mitugo miuru muno maratuharasi uru muno na ni turihaga gavana akioya kura twari o kuitukirutira wira maundu mothe tuturite ku miaka yothe na uhoro wa gukorwo ati ni turatindikiririo tutonye thiini wa thoko kia hinya ni tondu turendia indo iria ciendagio thiini wa thoko tukendia nyanya tukendia karati tukendia indo ciothe ikonainie na mugunda riu kwina mĩcemanio urekwo gatagati kegie wana biashara ya Githunguri thoko na gavana ugatuika ni tubatie kubocwo tuingire tukoria kihoto gitu ithuĩ tuhingurite mawira tukaiga nduka ta iria ingi otoria mundu aigite mpesa otoria mundu aigite nduka o yothe igitwo ithuĩ kihoto gitu kiha hindi ya gutwikire ni twafurugwo kiuria kiu kingi tungienda kuria gavana watho uria uhitukeirio andu eri thiini wa Kiambu County kinuthia na gathara undu wa gatatu niki giatuma tureherwo thigari ina bunduki na ti kindu kia mundu tuiyite ni turona kwi kundu haina irangi ya andu ithiini wa Kiambu County kuria kubatie gutwarwo andu acio magitire andu ithuĩ turaruta mawira maitu hihi tuorioki undu ukaga o mwaka undu nduri waga kuhanika kuma mwaka wa 2017 na tukoretwo tumite kuria thoko Githunguri thiini tugoka tugetha wararamu tondu nda uingirie thoko thiini ugathirwo kerwo ni makinya matatu na ndwihota ugakiona indo iria urendia ni uke kwikomborere nyumba koguo hindi ya gwatuika ni watoria na gukombora nyumba riu ni kugite uhoro ungi uroka koguo ni turehoya gavana watho uria wi thiini wa Githunguri ndunyu thiini utige kuingirira private business kumuthukiria ritwa ona gukorwo ni maramucokia na thutha na ni atwarite county wega ihoya riakwa kwi gavana ni ati ni turamubatara ona ihenya tutanakinya kuragana ni tondu muthenya wa ira kwi mwanake unikite maguru o tukigeria kuhitana kana tukigeria kuhitwo tuhinge mawira maya kuu ni turamwihoya na gitio kinene muno korwo oka aingirire nigetha ateithurane uhoro wa ingira thiini wa Githunguri uturie OCPD atie kuhuthirwo kurehe thigari ciake ni tondu county government ina thigari na undu ucio ungiona tungienda kurio na county government ona gukinya kurehe thirikari ti thina undu uria wiho wa bata ni tubatio na ku request na njira ya gitio tondu tutwarite gwa county tukagata marua kuringana na watho wao kuu ni tubati ku request oitha na marua twitware office tuthikiririe mathina mao nigetha twirwo mathina tutige kururungithanagirio andu tari kuiya tuiyite injuragia kimiaka yothe tondu ni twagithumburana nao miaka yothe tuturathumburanaga ni kanju ni njendagia mirigo kugura ngagura mirigo guku ngendia guku thina niki kwendia raithi ni kuo kurarehe thina ka kwendia niki ni ndiaga license 10,000 bare ni rauma atongoria ndunyu ni marehete bare riku tondu igwa maturutire gutuingata ndunyu na toni nyingatitwo tuingatitwo andu aingi no ithuothe twotete gukombora mathito tondu wakingata mundu eguthie ku tuingatagirwo kwendia raithi turauga ati ni raithi turendia na ukona customer nyingi ni uhoro wa ma tondu no ngithi wira-ini wakwa ni ukaihurite ka customer ikigura gavana atumenye aturore o ta andu acio aramarora ndunyu tondu ithu twina matuka na aria ni matuingatire ndunyu riu ni fitina mena ni fitina ya andu a ndunyu irehetwo ha au ti kuga ati nduka kana ki ni fitina hari utie wira makinyo 10 anake ucio ni andu 10 ni itari ho neo mangiko magite wira wa mucara gukorwo kwina aruti a wira megukinya kwaga wira kando noguo ni megukorwo ona ni megutuika mikora koguo ni turahoya thirikari igitire mawira maya maitu tuigite na thina munene
nĩ tũgitĩre tũhe ũgitĩri kũringana na watho wa thirikari tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩene tũrahutia gũtirĩ kĩndũ kĩene tũiyĩte tũrahoya tu o kũgitĩrwo mawĩra-inĩ maya maitũ. Njĩtagwo Jane Wanjikũ kuma Gĩthũngũri, ndutagĩra wĩra haha ũguo kĩanda. Ndĩoria ithuĩ kaĩ tũtarĩ na kĩhoto gĩa kwenderia nja tondũ rĩu tũrahara tũingatirwo kuma thoko, ndarĩ na gĩbanda thoko, magĩtũingata ngĩũka ngĩkombora nyũmba, na rĩu gũkinyĩte atĩ tũtikũrutĩra wĩra thitoo-inĩ citũ na nĩ tũrarĩha rĩ, rĩu tũrenda Wamatangi atwĩre twĩ mwena ũrĩkũ, atwĩre atĩrĩrĩ nĩ tũbatiĩ kwenderia nja kana tũgũcoka thoko kana atwĩre nĩ atĩa. Na rĩu kũratuĩka no tũcokire indo citũ thĩiniĩ, tũkoria atĩrĩrĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũtakoragwo na display, no tarĩu mwendia ũrĩa wa cereal nĩ arendia cereal na cienja na ndarorio, kaĩ ithuĩ tũrorio nĩkĩ? Rĩu ndĩrenda atwĩre ithuĩ twĩ mwena ũrĩkũ. Tũgĩo mũthenya ta ira tũtinatinda wĩra, Thursday taguo tũtiatindire wĩra, ira tũratindire tũkĩũra, andũ aitũ aingĩ makomĩra, tũkarigwo kaĩ ithuĩ tũtarĩ na kĩhoto, nginya kanjũ maroya andũ tarĩ kũiya tũiyĩte na hatirĩ kĩndũ kĩa mũndũ tũkĩiyĩte. Ingĩiganĩra, arabu mũndũ athiĩ rĩ, maheaga mũndũ ikinya rĩmwe magakwĩra wenderie hau, na rĩu indo iria mũndũ arendia rĩ citingĩiganĩra hau marakũhe. Rĩu nĩkĩo twaumire kũu thĩiniĩ tũgĩũka gũkombora nja, na mũno nĩ kũingata matũingatire thĩiniĩ. Kwanza maugire ithuĩ twendagia nja, tũrĩendia irabu, tumĩte irabu-inĩ, rĩu magĩtũingata twĩ njangiri. Mmoja wao mwenye anakibishwa, niko na nyumba pale chini, na sasa mimi vitu zangu nikinunua kwenye nanunua nikiweka pale, hatupewa amani hata kidogo. Sasa mimi mwenye nilikuwa nimeenda soko nikaomba mahali ya kuuzia. Nikakaa miezi miwili kama sijaonyeshwa mahali nitausia hiyo soko. Nikasunguswa hivi nikaambiwa goja mpaka nikachoka. Niko na mtoto mwenye ako shule, hata mtoto nikaona sasa hata soma tena. Ndio nikaamua nikakuja kutafuta kanyumba ndio at least hata nipate kitu ya kusomesha mtoto na kitu ya kukula. So tunaomba tu Wamatangi atutetee na asimame na sisi ndio at least tuweze kuendelea mbele. Juu hata mtoto wangu sasa ako kwa nyumbani hajasomi. Tutaenda wapi? Tutakimbilia wapi? Tutafanya nini? Kutuambia sasa tuende kwa soko na hata hakuna viwanja hatuwezi kubali.